Gĩthĩi kĩa macani kĩa Makomboki kĩrĩa kĩrĩ Zone 2 nĩ gĩtabanĩtie mũcemanio wao wa oro mwaka, mũcemanio ũrĩa nĩguo wa mbere rungu rwa mawatho merũ ma ũramati wa macani na ũtongoria mwerũ. Hĩndĩ ya mũcemanio ũthiũ cia arĩmi cionekanĩte ikengete mũno kumana na kĩrĩa maugĩte rĩu nĩmagĩte na wĩyathi mũnene ũrĩmi-inĩ wao wa macani na marĩ na mwĩhoko mũnene wĩgiĩ maumĩrĩra mega. Nĩ tũkenetio nĩ mogarũrũku maingĩ mũno marĩa tũreheirwo ma cai Tea Act, tondũ nĩ tũrona ta rĩu tũrakoragwo mbeca cia mweri irarĩ nini mũno, ta ithuĩ atumia tũrarĩ ahinyĩrĩrĩku, tũtirahotaga kũgũra kũrĩha school fees, no rĩu nĩ ũrona per month nĩ tũratigĩrio kĩndũ tũgekĩra mũhuko. No kuma rĩu mbeca citũ tũratua macani na mũico wa mweri ũkarĩhwo, tondũ iria tũrahingire nacio mweri wa 11 tiarĩ ũmũthĩ mbeca icio nĩ tũrĩte. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩi gĩkĩ augĩte atĩ nĩ ihinda rĩega rĩu gũthararia maũru marĩa manakorwo ũtongoria-inĩ wa macani na nĩguo ũtheri ũtherere arĩmi a cai. Na arĩmi nĩ moĩ atĩ nĩ tũcenjetie maũndũ maingĩ mũno na tũrenda gũthiĩ kũrĩa kwagwĩte tũgerie gwaka tũcokie kĩ na igũrũ mahoro marĩa marĩ ho ma mbeca iria cioraga namo tũrenda kũhinga mothe na nĩ tũgeretie kũhinga nginyagia thaa ici mahoro maingĩ mũno ma mbeca. Na kũringana na mũrũgamĩrĩri wa matinga matandatũ ma macani thĩinĩ wa bodi ya rũhonge rwa KTDA nĩwe James Mwangi wa Gĩthĩnji, augĩte kũrũmĩrĩra mogarũrũku maya ithĩi nĩ ciambĩrĩirie kwĩyũkĩrĩria kuona ta gĩthĩi gĩkĩ kĩa Makomboki mwaka mũthiru nĩ kĩrendirie macani ma mũigana wa ciringi birioni 1 na mirioni 800. Itinga rĩrĩ rĩa Makomboki nĩ itinga rĩagĩrĩirwo kũrorwo na maitho merĩ, tondũ turnover ĩrĩa ĩho nĩ 1.8 billion. Koguo icio nĩ mbeca nyingĩ arĩmi magĩrĩirwo gũcungĩrwo, na directors kũringana na information ĩrĩa maheana AGM, I support them, na nĩ ndona he thabarĩ nene ĩgũthiĩ na arĩmi a Makomboki Tea Factory nĩ ndona no mateithĩke. Macio mothe kenda wa ikũmi nĩ atĩ arĩmi maugĩte matikariganĩrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta kuona atĩ nĩwe ũmarutĩte irima-inĩ iriku rĩrĩa maraingĩrĩtio. Tũrarĩ ũkombo-inĩ mũru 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 ũrĩa ũtangĩgweteka, no Ngai ena hinya tondũ ateithĩtie mũthamaki witũ wa bũrũri, aretĩkĩra kũingĩrĩra mbara ĩno ona akĩhũragwo mũno. Ona rĩu tũraigua kwĩna macira igoti-inĩ, tũtiũĩ nĩ macira ma kĩ, tondũ director nĩ twacingatire tene, tũtiũĩ nĩ macira ma kĩ na tũtiũĩ nĩ a mena cira. Tũracokeria Ngai witũ ngatho, ona tũgacokeria president witũ ngatho Uhuru Kenyatta nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtungatĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩthĩi-inĩ kĩa Makomboki gĩcigo-inĩ gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Gĩtau.